Leon Macharia na mũrũ wa nyina Ryan Mwenda nĩ mahatha a ũkũrũ wa mĩaka 15, arutwo thukuru-inĩ wa Moi High School Mbirũri na thukuru wa anake wa Kangarũ kĩrũmanĩrĩrio, erĩ marĩ kĩrathi gĩa form 2. Kũringana na nyina Naisera Muthoni, ũrĩa nĩ mũrutani thukuru-inĩ wa anake wa Nyangwa, aya erĩ morire mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩkĩ, akiuga ndangĩhota gũtarĩria ũrĩa mamwĩhithire akĩharĩria kũmacokia thukuru. Kindu thaa thitari nio nionire matiku mathi kumaroria town, nona ndiramona nginacoka riu kumetera to nira na witikia ati ni magucoka. Uria matacoka umuthi kiroko nio tuvurire report Mugoya police station. Muthoni nĩ aratarĩria atĩ rĩa mbere gũtigithũkania ciana ici rĩarĩ hĩndĩ ĩrĩa maingĩraga thukuru-inĩ cia sekondari, akiuga matirĩ makorwo na thĩna na ikinya rĩrĩ, ĩndĩ thikũ cigana ũna hĩtũku aya erĩ nĩ mambĩrĩirie gũteta makĩũria kĩrĩa gĩatũmire matigithũkanio. Ĩthambĩrie kũmarĩria tene tukĩmeraga for them to be individuals and mage different characters, ma develop their characters, they will go to different high schools. Koguo mambirie kũvarĩria tene, and so koguo mwaka wa mbere wathira we assumed they have settled. Mũndũ wa mũico kuona aya erĩ augĩte makuirwo nĩ bodaboda nginyagia ceceni-inĩ ya mbathi cia gũthiĩ Nairobi taũni-inĩ ya Embu. Nyina agĩtarĩria atĩ nĩ amahete ciringi 2000 cia mahũthĩro ma thukuru. Bamĩrĩ ĩno rĩu nĩ ikĩtie ihoya kũrĩ mũingĩ na honge cia ũgitĩri makĩũria ũrĩa ũngĩkorwo onete kana kũmenya kũrĩa ciana ciao irĩ kũmakinyĩra kũhĩtũkĩra thimũ namba 0723 511 745 kana 0722 321 655. Ukona ukamona tondu magendaga mai vamwe na nĩ mavanene na nĩ meganene, kindly tumenyithie kana umenyithie the police station that is near you, kana no uvure school Kangaroo Boys kana Mbiruri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrũ.